we party sigana. Yes. Haya. Na o party yo paritaga atia AK-ini. Na omothe hihi ni gukwara maundu maritaritu na hihi ni ukuhota ku understand kira gitumaga igwe ngikwira rimwe ni nyendaga tuonane keheri-ini. Yes. Tondu he maundu mekagirwo handu andu mari na mangi matikagirwo andu mari. Yes. Kweheri andu maugagwo maundu maugagwo hari andu mari na mangi maugagirwo nikio gitumaga wone thieta ndungiingira na murwaru waku nungia kan ndagitari waku. Yes. Ega makahe privacy. Now gushiria haha ndenda tutonye wega ri. Yes. Ni hagu arikia gutindikwa wega ni Stacy. Yes. Ati mutambo waku wi sawa. Mutambo ru ni mwega. Wi salama. Yes. Tugiuke haha mwindu. Yes. Mwena mwiri wothe. Yes. Tuitaga body. Body ori ni shokaga ikagayo icunji. Yes. Cigana tauna hakagia ni hari mind. Yes. Ikoragwo party ni itagwo mutwe. Icio ni hakiri. Yes. Ikuagwo ni mutwe. Na mutwe niguo ukua maundu mothe. Yes. Na mutwe niguo mwene maundu mothe. Yeah. Tondu kindu giothe gikirwo na gikirwo rucini gikirwo ni mutwe. Yes. Tondu mutwe niguo kuite maitho maria monaga makonera mwiri wothe. Maniuru maria mahuhagiria mwiri wothe. Kanua karia karagiria mwiri wothe. Na matu. Yes. Na matu maigua wega kana uru. Uguo ni kuga tukikunyitira haha ri mukonye kiongo. Tukonye kiongo ri. Uhoro waku ni wathira. That's the truth. That's the truth. Ni wathira. How to? Yes. Uguo ungithuka mundu wothe na ndeke na muno uranyita uhoro uyu. Mundu wothe ungenda guthukia ri ta andu aria twina otha ici mahana arogi na oragani na nina nire. Gutire kindu kingi mangihota gwika tiga ku attack the brain. Yes. So that brain yo ri ko nduri mukuo na wena kimutwe giaku no thinie hatire kindu. Yes. Ni wacio ai thito na ushirikina na uiru ni wacio gwiraga ringi na ringi twi off mic magwikagirira cai haha mukinyuaga na tunya mututu twaku ukuaga unyuagira hando na Ngai na guteithitie ru guthengia haria kara mbere gatikekirwo kanyamo we ucio ni tugwikira wega ni gwitungata ni ari tungata muno no ru ri mutathi breaking tukurukamana nake anjira mucamo tondu ni ndi hakuhera murigo ri ani menyo ne kana oringe sip akujira ne kodariria no angikorwo mutwe waku ni wekirirwo o kindu tu mundu wa kumena tu muthoni gutiga mutwe waku wathuka kana wathuka ri andu acio ni mekitwo aingi muno uguo ni mutwe wathukio uguo ni kuga gutiri kindu kingi giothe ki mutwe-ini ucio gikuruta wira properly tondu wa mbere ndori mukuo uguo indo ni ikuruta wira but not properly tondu mutu ora gikomandwo na ki thiini wa kiongore gwitharamas kwa hypothalamus maundu maria maturaga nginya matumaga mundu one ende gukuhiriria aguciririo no kugwe stress no kugwe maundu maria makuhi na kuri maria maraihu kwi kindu twitaga excitement span yayo ukwa excite span igana atia totaru we ni tukoretwo show-ini no I didn't know maybe it will attract some extended span ni do shock to show imwe itagwa magesha na nitokete geta ko jorwa sasa nona something came in you that ya gushirie we odosho gituka ukegana extension extension tarutuga for example ni ndo amuthikirie mara Kenya na mugusho ki uria twitaga elastic nugo wikira go guo-ini na muno migusho kikorwo guo-ini cia thiini ira cikira
ikoragwo na thiini na tene nicio twagikiraga inyatha cia guthoma. Now what happens munya muri ari ono kigucukaga ni uri muthia waguo ni utunikaga ni uri tinika mwisho na watineka no gwakurehera thina kana urekie nguo bara ni munya muhuthu. But I would love you to note moraste kiucio kana morote kiucio wakanya mukau kanyitiriria thuru ari na emwe kana skati na emwe. It is a very very powerful component. Very powerful, non very short-lived. Very short-lived. And very short-lived. No irore mugusho kyusho rutaga. Ni ukuharukia thikati. No kuwe murigo igoro. No kuwe kindu kingira ndutwike. Ginya hindire ugakinya matuko magwo magutwika. This is a problem. As people, when people asking me Bishop ne wira wa kanitha watiga, I would try to tell them the best dancer niwe menyaga time njega ya to exit. The floor the ukodori hera floor ini na when you are bishop emeritus that does not mean hauko kazi. You are just there. You are someone who have left with his status and honors. Hiyo kazi utafanya tu. But commands na authorities no shiwana gira na kumudu not we no kuruto tagikifu ne ara meko thutha ucio. But anything itigagwo niki not how good it is but how time expired. Haya na ndira gukunyitithia handu cufeno ri no nyumu kuhete ndacinyita ni sawa tigo gathiriria ri ona nyumu ke hana muku no kaboni ri ndigikiurio muno cufeno ugirora enuthu mai ino ni jihuru cufa ni jeru cieri itigo both blood. But within time ewe igokoro etari kindu no igokoro iri ojeru neria nguru iro ha wa gathi ukimiharurukagia ndakana oya andora arameria ginya mata eno sweet master ego kunora me haha mawakiri kayo manamo mutunye dikoda hakro hena ndogo mena no wocio tigani wori ko nuko ko hodio ri tesan ko down to sana wakije ko ngone kimubuyu nazokia okay no area no ega no remetidika but eno koro muthuri cio ndaguthukira yake ri no ikare ona yake niciari ikaciukire hamwe no eno ri niraharuruka. I want to teach you something. Life ekuriago life does not require you to be old to die. No. Asa. Life to your decision gukura tiko decision ya gukua. Gukua mundu akua gatondu arari muoyo na ni ararani na kindu kitagwo body. Body is the only object that death needs. I love this. Wow, ginya ndona na kanua ati ndurabatara gukura nigetha ukue. Asa kurabatara ni ukoro ideal domitagathia ideal candidate. The candidate or ideal victim type. That's the word. Ideal victim type. Githiururukari nikiroraga ideal victim type. No tugiuragira haha kuma riria giukirire na riu the master ne agatuthomithia Jumia ni agoka uhoro wa gikuo thini ifikura kohera no revelation uthie wethe tondu ni ndimurutani mwega riheaga to wira wathi uturehere revelation ile yugaga ni ndonire muraika wa haicete barathi ndune na ni heto uhoti wa guthiururukaga akiuragaga gicunje Kenya giathi gicunguruma Kenya giathi uguo orucini muraika ucio uraganaga ri ni athiururukaga ni athia matatu-ini akarunda imwe ni arundaga ndege ni aguithagia nyumba ni aguithagia ni ikagia ndu iria-ini ni cinaga ndu ni arwaragia ndu ni atonyaga thibitari no ngirora andu ana no ko ni intimate
no nĩ akobokire mũno nĩ harorokire mũno na kwĩ ngoma ingĩrĩu maũndũ maya twagweta nĩ indo iria ithũkagia mũndũ mũno ona kĩhiko-inĩ na wendo-inĩ na mabiacara-inĩ he ngoma ĩingagĩrĩra mũndũ na ndĩrĩ tha ĩgagũkunda ĩkanyamaria hakiri ciaku ũgakaya ũgathondeka WhatsApp group oyerorete ĩkamenya nĩ ũracangĩirwo wĩna twata no ũnyue ndawa rĩu ĩgakũndu no igagutindika ukahurwo ni muthuri na nikuo omiriirie na kihiko giaku ugatoka mutwe ugatemengwo kuma hundu gucira proper hindi riu wetuka mutumia ugakuonwo ni ngwataniro ugacinwo na acid ugatahwo ngwataniro iroka kwanyu tondu wewe wa mwaki wa haria thome mwaki ucio uguka gukuona ri onaguo no muingirie ngoma wina kiungu wina kiuru kore makona kiuru ugakundwo ringi matiokire no anyuo mukundire ungiwe ugukundwo tu ugathegara hau cene kengeto cukuru ukarigu gwika teni muthonima ugathi thukuru ukarira mwarimu ugetetera mwarimu agakora ugacoka rucio thioke rucio kihwaine-ini tuonane na utige thimu watiga thimu ri akuhurira wauma akora ona ngogera gona hau no twaririo rona ni mwarimu ayukora no kona tu ni njira yo erehe ya gukunda ya mwana thome ni mwana na rwa tondu mwarimu riu akiuga ri na ni mwana urathoma mwarimu athiete na mwana atigite eri mathiete kavomo aragitigo giathi thukuru ori watagatini ka muthonire mwana ayoga thukuru agakundwo no kunyamario minyamaro ndakura kwi ngoma ingiraga live-ini ugaikara kanyitwo ne handu haho mwe na hakegatha muno ningi ukaguthuka ndagitari ora wakora nake ri agakukunda gundo my god yes hadi okuina kora inoka na murwaru na muinokanite na kahe gaku no ko tuge twarite mamu wa thibitari mukiinuka mwenjera isi borithi tu mtoto anatembea usiku yes musako mukawa gundo neko kwega life finally goda ugonia undu muno muno icokaga nguniko yayo ndiorire icokagio ro hau ya kunina but this is empty an empty and a waste ino irio hana o no ino value yayo yothe ndiri ginya karima na ndiri unsealed na odra kura ndiri ki kiruha itadiri isi kiro shufo iria yes no hedere ino etindikire ino ne ya dustbin ino kwayo niko na kwa dustbin ni kundu kuru muno na ni kuraya na ni kunungu muno to ni megutungana na ngimetagwo dustbin kuraya na dustbin wireko githeri he dustbin rwako uwo ugatuika na ino ri ni ageire na kumenyerera psychology is not a joke wow ino ni ageire na kumenyerera ni to hamwe yes ati ndigukundwo ndikuhuthirwo ni ndikaga mathabu makwa he kiugo twaragia hindi imwe I think I was the college I think Maranatha professional school of professional studies yes one teacher ni atuheire karugano ati muthuri wari na mae nuthu na mathie na muriu weru-ini na mathie kunene yes na mathie na rũĩ rũu kũnene mwana ũyũ I mean weru-ini tiroĩ weru-ini yes na nĩ mathire mũthuri aigua ta kũringĩka yes ne mena maĩ maya kiuria kiari giki na ngwenda Tracy yes na Sweet Master manyite majokerie yes na maremwo ni ibuko ithatu o mundu na ni nguthura ni ha yes gukorwo ngigutha ndĩroria atĩrĩrĩ tũmaĩ nĩ tũtũ tũnuthu haha na mũthuri ũyũ rĩu ũyũ rĩu rĩtwa rĩngĩ mũranjĩta atĩa Zebu hena rĩngĩ rĩu Zibaba goat he rĩngĩ bado Kaibaga one harĩa mũkũrũ kufai itha kufai
Ono muri jathera kubai. Muri ucio akwa mumwire ni arethwo ni. Mere yine kubai ni ndiramwetha. Yes. Etagwo yule jamaa wako Alvin. Alvin. Mugithiete nake. Yes. Na nä kana kanini na nä mwakinya rä u werå gatagatä kå ndå gå tarä ndariri cia matata kana cia maä kana mbura mwithue rä na njå ro wega mwĩnyue rĩ mũthuri na mwana maĩ ma meho rĩ no wagä rä ire kå nyua nä mwana survival haha no wagä rä ro kå nyua nä mwana sweet master nä mwana Tracy nä mwana. Thank you very much. Thini wa kirathi giki ni ndakorwo na ruto ega muno na andu maguthuka gwiciria na njira nene muno na thikiriria macokio ona thikiriria macokie ma o ungikorwo ni wetu ona thaisi iria nginya ria nyondo ndone ni uraigua nduri kindu ngiongiithia mwana kabona urie mahuti na ri iria ri ikuruke hormone ya prolactin ikiriuke igike undu andu aingä rä mangĩcokia kĩũria kĩu ũguo acokia but that is the wrong question, the wrong answer. That's the wrong answer. Tondũ ũngĩka maũndũ mau na theology rĩ I mean na psychology nĩ kũrĩ kĩndũ tũrivacaga na tũkamĩtua reversed psychology nĩ kuga atĩrĩrĩ mfiuvena ũguo ĩrĩ rĩ ingikate onge kando na kumihe ritwa ria dustbin ona thikiriria kumarauga ni mwana ni mathira mbere marauga ni mwana ni mendete niki marauga heo ni mendete ni maracaira maramenya nduge kwa kanyamu ungijikia ni uri nyamu ino ri iri maundu maingi muno ingiteithia shufeno ingitieka empty kuma hau tutikwaria kirathi-inĩ kĩa mũthĩ nĩ tukoerera another very long show ya an empty bottle ingĩkorwo ĩna maana irĩkũ maica-inĩ maitũ no haha hakũhũthĩra rĩ consuming ya maĩ maya mauma manuthu ngirathi rĩ na mũrathi rũgendo rũnene na gũtirĩ irio na mwe werũ-inĩ rĩ ũngĩhe mwana maĩ mau rĩ mũgũkua inyuĩ rĩ tondu maĩ maya wa mbere matingĩ keep life ya mwana ũrĩa na speed ĩrĩa mũrathi nayo tondu we ndũrathiĩ nĩ ũhotekire so we advise mũthuri kana mũciari anyue maĩ akuwe mwana ahũre mwana mũgongo ateng'ere na mwana Zebu you are now the goat bwana sorry thank you thank you very much mwana ũyũ rĩu cubere na angĩtigwo hau nĩ kũhũthĩrwo na lesson ĩyo ĩngĩ no we ka energy karĩa I don't know you can tell energy ĩrĩa ĩkoragwo maĩ-inĩ nĩyo ĩtagwo muoyo na maĩ nĩ muoyo ũndũ wa mbere ũngĩingĩra thibitarĩ magũkinyithia indo iria makinyithagia magwĩkĩraga maciĩtaga atĩa vitals mamba kũrora vitals vitals nĩ thakame pressure wote thakame nĩ rambata kwĩna cukari kwĩna kĩ wĩna ndaimono mĩthemba ĩrĩkũ na magakĩrwo kana nĩ ũreikia ndũgagĩthece andũ ningĩ nĩ ũreita kana igũrũ na ũthece andũ kĩikia kũu ũkĩgũithagia indo magũthimanĩria mũno wĩ mũndũ onda rĩrĩ ũhũragwo maĩ haha manyamũ metagwo brand new mahũra cindano macoka makacuria maĩ whatever injection why they don't start with the dawas mamba kũguthũkĩra maĩ mau na maĩ mau mena dextroso thĩiniĩ mena energy ĩrĩa ĩkwamba kũbinda na ũmenye that energy njoera kanyamũ kau gakwa kairĩtu gaitũ no ngũthi na mbere thank you very much energy rĩ ĩrĩa yekĩrwo maĩ-inĩ rĩ nĩ ĩriũkagia mũndũ narua mũno for example if I take you back
twathomaga tũngĩtengerire cukuru hĩndĩ ya mahenya rĩ mwakoraga arimũ arĩa me mwena wa sport harĩa mũrarĩkĩria nĩho mwanegagĩrwo glucose mũgacũna arĩa othe mekũhũmĩte na makoneka rĩngĩ nĩ ihenya rĩa 100 na rĩngĩ nowe ũrĩthiĩrire na rĩngĩ nowe ũrĩthiĩ for 100 mũgetha mũgerie gũsave energy yake hinya wake rĩ no mũmwĩkĩrire glucose nĩgetha ĩriũkie energy nayo glucose ĩngĩcũmũnwo na kanua rĩ nĩ iragia ngoro so nĩkĩo ĩkĩragwo maĩ so ndagĩtarĩ kaingĩ they rush to put it in the water nĩgetha mambe kũgeria gũgũteithia na masaline nĩgetha ũkorwo ho now thĩinĩ wa life mkĩbio ũyũ rĩrĩa watuĩka nĩ wathira nĩ watakataka nĩwe wagĩrĩire kwamba gwĩciria maũndũ merĩ niwe mukebe wa kuhuthira kindu ugikua oru kana wari muhuthiri we mwene wa life yaku. That is true. Number 2, where life inere wari container ya gukua andu kana niwe wari wa gukuo. Akoro wari wa gukuo you be abused. Zebu you will be abused. Yes. Anyhow. Yes. Akiri kiruta no gicube kira ndikinyararire itemajini na niguo wanyua mai magima mega no ndonga kuoka ndonga mai yes na igikira kahano nguongo mangi no ru ni kindu itarenda ri riu gikiri ona gonete kithi ni uikia thi ndaikia thi ndona ni gicongi githi yani ginya githi ni kimene kire ni kigiro kwehera na nikio wanyua mai metheini nikio danina nakio haha niho andu metanaga sweetheart metanagira nyamo ici cici maguru mana magai he hindi wakundagwo uguo na muthia ugakundwo uguo ona ndakundwo vyo ni uginyo na mwena na gicoke kenyitirirwo na ndo mundu akamba ona oya thimu ndagika gicu hithi kaba keiga haha ta kibiriti akiambia oya thimu ena kibiriti tani ya thigara ede ore ni kwendwo he hindi gakinya nyimbo icio ciothe uigwa cikeino cia wendo cubeo yathira iyo oyetwo takataka ukoragwo ititwo maritwa maria mothe matu yo kwa joro nyitwo ni Johnny Jagi akwerekere akore tukigira garage ona yo hokinanda wakuda gari yaku ndengekuwa ati ona hujia magorogana maho marehe mahoya gwaku JJ gitahioke ndungicoka hoya ringi tiga ndagama churagia machi mundu utindikitwo kinya nani ati ona ngereherwo ni ugacoka rika mundu ucio rainirwo guo ringi na kutene niwe weragwo gukue ngoinuki ukiuga gitene wiorero muthoni kirita nenu warathaitha tuinuke mucie ukue ugakena warikia kuhuthirwo ugakorwo ni guru haria wendo ukoragwo mucama ni gutiri kindu kiawa na guku thi to nini kama mundu agikuraga kon hari argument ko mundu ni akuraga hari mundu gukura na miaka 70 kana ka 87 yes nguciarwo wi mwana ukoko gatuika ukahuthirwo uru ukemenya ukahuthira na uru hari ugukira kumenyera ati riu na ndukeciria ndetoire kwega hane rugano ndakorie nie ndirio coguo ndirio coguo muno ni ngohagire ngano ningwite tondu ona ni mwe wandorongo na tari rugano rorete niko meria niko absorb what you're saying ndirakura ugukundwo wageria kuririkana those times ukahate those times and time is gone it's gone na ndere kurekera ndigicoka time is gone like now I look at myself the way I loved dancing doblo then heda kihuraga music ndahuraga nyibusha ko cia domboro ono ngithikari kuno kugo domboro no mulithikagiriria rimwe rena mwena ma feelings to ni menyaga ne mukorogo mukidance guku mugatiga
mutiga mwanyana huyo ndio huyo murekira rumuri ndomboro ucokero muthuri ucio kuona hau ucokero riu ni ukuna ino henzi mwingi muno hatire murwaru mundu ti murwaru no kuri indo ciohokete mwiri cigatiga nginya kwenda maundu mangi koguo tungicoka ngoro-ini ri niyo yatuma twarie ha muno ngoro ino tukwaragia uhoro wayo ri ni container enda kora biologically kana kiu ndagitari ngoro iyo maragia uhoro wayo tio ngoro no twaragia riu ha kero turariria ni ngoro ira itagwo soul no ngoro ira itagwo heart iyo ni nyama ngirio ina kundu kuingi muno cirendio ikiriagwo kwa mabũrũri mariaga taru kwa mabũrũri mangi gukite kugweta mabũrũri mene mundu ta Tracy angiarirwo tene ngoro ngoro na gisuti master no dance ai kai kare ngedo ngekithie kuria mundu utomete we ndikore mundu mumu Tracy tuire haha sweet master ndoke etikira kugia kanyama nigetha ndukana thi kundu irio ne agira muno eno riu ri wakirio ni ngoro ri eto ndu ko medifine ngoro eno niyo etagwo heart ikoragwo mweno irutaga wira wa kuhura thakame iyo ni ngoro ucio ni wira wayo na ngoro iyo ndingihonoka gutire ati andu ni marigaga utaurana ni ki kinyitanaga ati ni ngoro yakwa ndaheire mwathani no tio iyo urakihura thakame nayo but the life that is contained by the soul that commands the willness and desires in your heart nisho itumaga yitwo ngoro yaku nwanyita ndiranyita gone ngoro cenja giora ithire ndo ingi aria me ngoro njuru ni mangirutagwo aya magikuo kana yo yake uyi ngoro njege but ngoro ri ino rutagwo ni mburi ino rutagwo ni ng'ombe ikaruta ndingihonoka ona ndingimenya mwathani but the part that is called soul God is soul. Na nikyo kwa Ngai unyite wega muno gutire gender ati mundu muka mundu murume mau ni maguku kuria idea cia mwiri ciri kuria mwiri ukontrolaga na nikyo mundu akuaga guku tondu kiria kuite ni gikuitwo ni mwiri na kiria gikuaga gikuitwo ni mwiri uguo niguo ndakwira atiriri mwe maria mauma haha ri nimo mathirire no giki gitina thira so nikyo nginya kirekaniro ni haria kiugaga atiriri ati naya marikia guthie ri miri yao ni gacukio tiri no ni gacoka yarahurwo karumbeta kahuho niguo tuthomithitio ni kanitha niguo tuthomithitio nginya ni muvia niguo tuthomithitio handu hothe aria othe metikite o kristiano ni ati ni tukauma kuu gikuini ati giki kiatuikire kihuthiku waciarire waroire wathomithia wahura haco waruta wira utuku na muthenya waje kwenda kugira nginya andu angi muci maregeire wira nginya uthiururukagire ukamicuki Kekuruta bed rest. Na mande ona no ko murwaru ucio. Na thikiriria matirona uri yena kuguru. Ndingenda mone makadua ndirona magaikia ndirenda kumahingira. Matitaga makiuga. Matire marona kuguru uri guikaire na matigana namo ona ingige ukare mu Itali meri digera ndereva magithambio akorore tore gecohi ni ababarie keira nyume kamara kwara kuma abateta ra igoro makona kandajaga mu matira manya ngorokete mwana wala gwa kurusire tere utari na smile tiga ndere thekithia muroki Ngai mundu tari thiro wake gikurokera thata ici iko hena thiri okay mwathani akuhere nduramenya uria ureka aca ni undu wa githomo giki uguo nduramenya uria ureka ni githomo giki na no igore gitutwarite wega riu take ngunyitithie handu hangi we guo ri na wega waku othe riu hana cuba ino
uyuirio kuma wa madaya mamwanyu no haha tu mari ni wenyurangitwo ni andu aingi muno matongoretio ni athikiriria ya your sister mami wanyu mwarimu mwana thari mwana kuririrwo ni mwana kuhurwo ni guthuguma riri yes kwaga kuimenya nguo guthaka na ihi ukakora baba wanyu wete maguru iguru na ni kurithia murarithia na ihi urugamite na mutwe iyo ningi ni bara te wikaire tukaganu kwaica muti iguru ihi cie rungu niyo ni bara ngi ukaruguru umuti na kwaica iguru na ni weri no haringwo ringi ukione warimu uke guku tukore ahunjia ukore aseti ukore atunyani ukore maheni no kiki kimwiriri giakuo giakundo nikio gigakua giakua nikio gigathikwo eterere hindi ingi now haria turaria na haria tukoretwo tugithomithia uhoro wa foundations nigetha mwiri uyu uikare na ari ihinda inene na ari ihinda rina thayo you must protect the foundations that built it. Hold on, ngore habiru emwe twanjiririe na you must protect the foundation that built it. Todo no urenyuragwo you must nyiterera how protect. Wow. Back to our own His Grace Bishop Maina Getahi Wangari. Na tuthiete wega muno tondu twikuria kwa the heart. Back to you our papa. Ni tuthiete hau. Yes. Na tukwanjitie kuona makunda ni tugukunda kunditwo na tuona twarikia gukundwo ri turaikio dustbin twekindo useless used and dumped kaundu kau ngigeciria wi wiki ri no raise values ciaku muno thiini wa araini no tukoretwo tugika na Dr. Apollo andona no waheo ni konjigite mbere ya uthio wakwa nigetha ngieka na revival na ndakenera muno kahua gaka Tracy, thank you okana kamwaraiga mucara wake ndari arongererwo wega ni ukuongererwo ukagana tuingi thank you very much right riu ri makunda kundara-ini maya ri tukigwetaga makunda we somehow say neta kindu kiu kirakundwo ni kumerio kiramerio ti guthondekwo so it's like you are reducing not making you're shrinking kabisa zawad you know not tunyite ndoro tukie no ndoro eno nigetha icoke ajie guthinga nyumba ri murio yaga cienyuiria murenda iria ritigana umirio hau icoke uri ratari ungirora uhoro wa mundu na gutura na gukua ri mundu atuikaga acokaga o uria atari no mukire uri okite ri tiguo acokaga naguo tondu mukire uri okite kwari nduhiu kwari mari akenu andu marihite nginya fea hari marite nguku hari marite ugima kwa kwari ugukene jerewe kihinguka ugituika riu no woka guku thi kuma hari wambiririe guthi thukuru nginya tha ici ri no gukundwo urakundwo na nigetha we umenye thiri ya gukorwo ugikundwo ni kiri ni kumenya mukebe waku ni wagirire kurora muno ndukana kundwo thire tondu ha guthira wagirire ukue guthira kwa mukebe ni gukua wagirwo ukue we have very many people very many dead people very many dead people mathirite but they are alive do you talk about that people walking dead living dead I may you go fara mukira fara agime mesie agime nyumba agime toro ni etikirire hihi makunda-ini maya ri na burawa wa cera ni uraigua na jaki warire Charede wa crashers ate ikudari no ikorokio nathi and this is very serious. I'm telling you foundation needed kufundithia cia maisha nigetha uture we executive na uture we VIP is only by knowing when to say no
and when to say yes. Wow. O haria twambiriirie safari ra ita mbere. When to say yes and no. When to say no. Yes. Ha ri niho ndakura no gakinyira ukorwo tumai turia twi haha ri. No unyuire nigetha okue mwana. Irimu-ini aga mwana tendo ni araiguira kanatha gagakuhathia kilomita ngimwe ri. Tondo nawe nduri na hinya. Wewe utangigithi kundu tu kwamba uikare thi na mwana ndethi kugwetha. Ndethi nyue nguwe mwana uyu nyenyere nake. Nyenyere nake. Oh wow. Nginya ona haria gwikira. Ndikaiguira indiria ni. Nyue de mukue. Nyenyere tondu nguthi na thibidi kumukira. Nigwenda ndo manyite a parting shot ya show ino. I love this. Nigetha the little that is remaining. Let me tell you something. Ndari iria ndo hindi ngindira ta marara kai. Na ndona hi ta marona tari mwite yo ndina guo na ndikoragwo. Munyamu ucio ndakoragwo naguo tene. Riria ari mwanake. Riu ndimenyaga mundu angite yaha. Na nginya mutwe nduri njuiri. Riu ri. No komanyara nderuici ngwiraga cio manyara muno na maithwana riu ri ngirora uhoro ucio wa unini ri kuru mundu ni akoragwo awe mbere agiuka uria agakora ri. I wish I knew uria njoyo muthi makoron mani ndoi hindi iyo ungiri muthaka ungiri mwega igiri hana ndioi. I tell you, imagine taru ni weciri ngihana atia ko ni ndoi uria wiri uria njui riu igiri na miaka ro ino no igira lukuta ndi wa miaka 8 uguo but 16 gutiri thukuru ikoragwo guku mundu aciara ya kumuthomithia kirathi giki gutire tondu gutire mwarimu wakio gutire expert wakio. It is only experience. Nginya nie ndirathomithia is the best teacher. Ne ndo agokorwo tu ni nyonete andu ni nyonete what people go through ni nyonete how people suffer na ni nyonete ore nie mwenyewe ngereirio ruo-ini ruingi ngereirio miguo-ini mingi njigeirwo mbara nyingi ngaigirwo maundu mangi Ngai akahonokia ngatungana na arata mahana thuthi magukuria ukario cienyu mahenyura cienyu angiona mukarara nao ni taraigi na nyoka ndorumirwo uriri-ini riu ri gatakata-ini gaka ri ugakinya hende kwa nginya rafiu ugathi gugakinya rafiu etiu ugathi nginya gugakinya rest in peace hayo ndwagirire gukinya na tungitikanĩria tondu haria Ngai ugaga haria ari kana tatu mahitukanĩrie maiguanĩre nĩ kuhotekekaga I know and I believe Ngai no atohotithie tondu no tuhote kubagain no turo wa itu na njira cia ku make our foundations more stronger gukiria indo iria tutunganaga nacio. Let me tell you something na arwe ngwirire mundu kona mutwe niguo ina brain tutigane na mutwe ntuge brain nitoke ngoro guku thiini ere the ina yuri ni kindu gitangihuteka body yo iki no yo ngihuteka no ina you gwetagwo ngoro soul no kuhuteke na moko mangi that means I can touch your heart ure mundu gikate ciugo iri aria ni cia hutia ngoro ndihutagio na kindu kingi cia heta ni kuigua matu nimo maigua process ire yathie yakinyira heart no heart eno andu matigecire ni iria cia ng'ombe acha ni matigauga uguo kana iria ici andu iria daktari athimaga kwina heart iyo tugagwo taru gikuyu tutire ciugo nyingi tondu na mundu mami auga ni waguthwo ti ni aguthwo ni ngoro ndaturo ni ngoro yani ki haha ndigwenda turu ni ngoro ndaikari ni muno ikamenya ngoro ya mami kwa mugongo kazo kumenya andu akuru niguo mehetaga ri ngoro wa ikuru koguo spinal cord ucio munyiginyigire ugiikirukite uguo umete hau magathikaniro-ini ati ngoro hau hatiri guthi munyiginyigi ucio ri naguo urwitagwo rucuthe aturo ni rucuthe ni rucuthe na ati ni ngoro riu ri riria ungienda kumenya maundu mau muno ri no tukena daktari Philip atuteitheteithie tondu tira medicine but I understand ngoro iyo yararia uhoro wayo ri ni the in you ati ungikira haha utigikuhihia tutingitiga kuga nduri haha andu maugaga ndariho ndamuka ndamwituka hauma ndariho urauga ndariho niki nyuma thibitari o hau ni ndakinya uguo ndakora ndariho
Yeah, ona hera tu yo hau. What is that? Ona kehera odo ukori ndari ho. What is that? Yes. In psychology. Why what you karurero nduri ho? Na we hau. This tells us tutikoragwo turi acio monagwo ni andu. Asa. Giki kionagwo giki ni kio moi. Kiu kingi matonaga matikiui kimenyekanaga na ciiko ciaku na maundu maku tondu thiini wa ngoro na haria ndakora hena soul na heart indo icio ciiri ni iraihaniriirie but they kind of work in the same office. At the heart ni iriragiria maundu maringanaga na emotional na soul na neta yo controlaga emotion ciria no hunjirio urire kuhunjio uhonoke uigwetha uigwe mundu muratigana muruganira horo urire ucio twira wa mwiri aca ni ngoro no mwiri uyu uria ubitwo ri indo cio cia ciatukanio wagiriire o kiga giturie kingi ngoro ri ni kio kiga kiria mwiri waragirio ukirwo wimenyerere muno tondu ngoro nio yendaga indo ngoro nio yendaga andu ngoro that part of kwenda twaya the inner you menyerera ngoro yaku tondu ngoro ngoro ya ndandu ayo rauga ri ni makuaga indo tondu ngioka na kanyamu ga smack ri ona ngoro ngoda kuya kanyamu ga kuitho kuhutirio guo konganie ni uiguo nugo guthiaga ngoro ihana uguo endaga kaundu kani gacoke kerira mwiri ukerira tondu riria andu maga gukura na foundations njega ri they go for petty things like it happened one day in China makiuga koirigwo ngetha gutikaiwo koirigwo rugiri rurare rwarie muno wa billions of shillings. I think it's the century ciana na ithiete mairiga China yothe na makikira mago na gate cia hinya muno na ditopio ri mwaka mweri kwa iro maita manana makiona ni wana makikora ni wana mari naguo masika ni uraigua online ate koiriga China mairiga na billions of shillings gutikaiwo na gutingerwo ni mundu no kwina gate ira only manned by police officers naguo metagwo city master the security guards. Can you imagine thigari ta icio we wona ginya itharaita iria mena cio ginya mona ta mena maguru manana ni kumwe kuma iru guthi na wona muthigari tita mundu view the skeleton ni indo irio hete ohereirie mwiri no kwa iro maita manana haria hathire guikarwo thi ni andu aria thomu na aria meciragia ta ithuiri magikora thina wao ti ruthingo ona thina wao ti borithi ona thina wao ti weapons andu aria maciraga magacokanĩria tugacokanĩria hao tugithekari makirana ni tombeto yuria ni nyamu ire kwa iraia ukioneka ti nyamu ni nyamu ire kwira manaja ikaingira gutire nyamu makioria hero thingorwa turitwo ni floods hatiri he handu hatue ni mundu kwengetie twitwo kuyagirwo ku unyagirwo ku magigithondeka gakundi kathigari iri kurumanirira gucene cio ni aria mathomete horo wa crime na waganu makiro tukwenda kumenya kuya gwatia it was an art that took them time no risotire bana share very funny ono theke muno gigwe niki atekira report ya ukiriate riria twakire ruthingo na tukirutha mbeca ciothe ciahuthire kwa billion na tukiga thigari tutiahuthirire guthomithia ciana mutugo problem witu ni mutugo only habit necia naitoi acho cheru tagaido ginya thigari icio na thigari cio ihau no iraia anesi thigari ukamikia kindu igakuhingurira riu igacoka kukahinga
Taru no ngenda kuma ha uthi na Irabi uthi na Ikuru na ithaa rimwe no uhote utire borithi gukunyita acha wakora na kindu tu ukaneana ni mutugo niguo gugutwara tondu mutugo ti muthondeke bara ni cio thondeke mutugo ni moru mutugo niguo overlapping oversplitting naguo mutugo ri wekwo ni mwiri andi ndoro hena uritu muno kirathi giki mutugo uyu wekwo ni mwiri no ti mwiri ukwendaga tondu tugire body is only physical intouchable organ iria ingionekana tukwendaga gwika uguo tugicoka tuwe na soul na heart na twina body na twina mind mind ri ni kindu kihana computer ici cianyu gutiri undu mungika haha mutare na machine ici nyamu cio murakira hagu mukaigirira advert ri na inye muruta wira hindi ira twari kwa mathira maingi kwani indo cia kururaga no ona kuhuthite uguo mwena machine cio huthu machine iyo uramihota ni undu wina mutugo we nayo uria yubitwo ina mutugo mutugo ikitu wa mundu umwe aingiraha he murigu no athuki indo cia millions hundreds of millions kana acine guku no ndo wa mutugo habeti ino ya gari meshiria ma mundu uria ri ni memeshiragia gwika uru igugucorera karaini no tutwarane nawe twambie haha ngoro-ini na sweet master ujethera Jeremia hau Jeremia no no nyendaga Jeremia 17 ngetha tuthi turituhitie Jeremia 17 baby top show yaku ni thia na ruo muno riu ndio ngane kwa thira turathira ndagika 12 tuguko gai riu niki tweka tuthiete wega andu amenda makaheo hani nigetha metere next week ni onena no igutigara keke tigare keke tugiteme Jeremia 17 ethage Jeremia 17 verse 9 aya we ngukwiraga atiriri twi ngoro-ini yes heart riu ri gacore hari iguru hau iguru ina ifukura kurikirie kuyura ngukura no tubuku engete ngoro heart ona no wacora mutwe ngoro ngingo ngoro ngingo ekoro ejeke eguhe data bicho muthe da ekero inene daru koro ne bicho muthe kana kabuda kana kabuda no kabuda kana matinu aro material aya riu ona dane igana ogu hena moko bas riu dora indo iria ri how do they communicate tondu magoro ri matire kanua moko matire kanua kiongo gaku gitire kanua githuri gitire kanua iru ritire kanua na niwe ciririe ugethambe kuku no ukwirire ni kurenda gwithambio communication ethiaga atia nigetha thambie nginya handu hate mari ndi no horo tocio Joko gudokera munyamo ugiurorie kanua na omo we niki ni kanua ni kaugie ucoke ugudokera munyamo ikie matu guthoge matu ucoke onyite njuiri maundu mau wa mahenda ikacia kufote kana kuhitha na ndwara you can see how much time we serve our bodies as we may be loving them no one odore nikyo biblia itukembereria kahinda kihoto ugire ndakaia ndwari ngitore muyendete kana nda mundu ngitore wiyendete so the time you give yourself the time you mind about yourself is the time you should feel good with yourself now if mwiri waku nduri kandua kangitiga gaka ri na guoko gwakwa ni korona ri na kanua gakwa ni karia ri na tiko konire ri no ni karauga uri ndironire ni ndirari ho na ni ndironire akiheo kahwa kau ni tirisi no ni uronire we ni tiwe kanua ni uronire na no oroiga ni maitho no uronire ni maitho emukinya ohoro ni kanua moici
Woko. Riu ngira na wothe oguo muthoni witu we uri huru uguo we criminal by yourself. Yes. You are a criminal by yourself. We criminal by yourself. Yes. Todo nikuero kiga ki nikuero ndikwenda thoge kuguru ku. Yes. Can you imagine ciega ingĩ ciaku cia mwĩrĩ no igũtware thoni-inĩ? We nĩ ũĩ tondũ nĩ tũkĩaragia na tũkagatwaragia wega ona korwo mathaa maitũ nĩ makĩtũnyihagĩria time maũndũ mangĩ tũtangĩkĩaria. But I would love to ask you, mũirĩtu rĩu twambe tũkweheria hairĩtu mũtumia rĩu no nĩ ngũgũcoka ngũcokie mũirĩtu. Please nĩ ũkũnjokia nĩ ũndũ wa Martin Janet nĩ agũkena mũno nĩ akwĩgocithia na show ĩno mũno. Nĩ ngũgũcokania rĩu ngwenda kuoya ta faculty of education. No nĩ ngũcoka ngũcokia mũirĩtu rĩ rĩu ũngĩrora mũtumia ũrore mũirĩtu rĩ no wone mũkĩgu mũno ũngĩmuona na kanda ona no maragorigwo Ngai rĩu amatwaranĩte uyu areciria ati mwana hihi mundu ena serious kare ndo kumuhuthira matwaranĩte ku makaumĩrĩra ku ukamwona ndikwenda maundu mau ugacoka mucii ukamwona ndigana kuone nja akagera murango wa na thutha mũirĩtu waku akarugira iguru karugira njoku akinya kwa mburi kagwa kwa mwana akaruga kũrĩa kwa mwanake akahareroya akahareroya no tare ngiriri arugite aja kwa njoku akinya kwa nguku agwa kwa mburi ahaicira gikumbi gikoragwo hau ahituka ng'ombe agwa kũrĩa kwa ndeithi mahareroya utiri ndu munene rakihuthika tiate ni ndu munene acoka menya nyina mathaa maria okiraga ningi agacema menya nyina njoku agacoka we niwe mutumia ucio mũirĩtu ũcio waku rĩ nĩ ũgacoka ũmũkore e mũritũ kana e mũrwaru na mũno rĩu matikĩrwaraga kũritũha mũngĩkatua gũcira gwathire atĩa ũngĩanjia harĩ tuge nĩ cira yohona wĩ igoti-inĩ ũngĩplace ũcira ũcio atĩa kiugo kĩa mbere niĩ mami ndiũĩ nĩ ndakwĩrĩte nĩ ndiahotire gwakinyire atĩa hau ndaiguire gũthiĩ ho nĩkĩ nĩ ho ndenda gũtũra ndona ũtũro wakwa wĩ hau wathiĩ wagĩtũra nĩ watũrire ti mũno watũrire nginya thaa cigana mũtanokĩra nĩ ndacokia ona ndonara ona ndũrakĩiganĩra tondũ no ũgĩthiĩtikana andũ no gethamba na ũkare breakfast is okay. At least no ũngĩrora mũirĩtu ũcio nĩ agũkorwo rĩu mũrakaru ndagũcokia mũirĩtu mũirĩtu ũcio gũkorwo erwakaru angĩkorwo mwene ndeno ndekũmĩenda kana ndekũtindanĩra mũndũ ũyũ aingĩrio kĩrabu kĩngĩ ngĩnji ĩngĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa kwĩmena ĩra ũtindĩte ũkĩnjĩra atĩ ndirĩ na self love no sitima se hi shodo ri uramenya mena Tracy ke kera makoreto makihunjeria na ganta kuondera nta giwe kenda ithie yo gutire ko igio guturaga yangikone marona ni makimenyo guturaga yangikone marona Paulo ajeni ajeraga utire kimegio mo turaga ona ko igi ndirakwira giki ati self love tene wathi mo no na ndine na self love ona nini ndi mundu wirekereirie ginya ngora haria thigi ha muthenya ungi uraririo ro ugu na ndaturirwo muno ngoro no ndiendire kuonania city master ngari ndathia kuingira kinjira aya ukoingira yo ngabia na kraro ngetha athie ndendaga ndugame athie na uri ndio gwetua ndina thimu athie na ninge kore ndaharuka ihindiri ngoro ndangire ihindiri
kumbe ajikaritia ona ikara ntora ikarira rami na ndego aikarire akihingurira ihindi yo we no ciugo icio ni cia kindurira sikujete urathie neno what is happening in the cell of life mundo ndikita muno leo unandika okay mundo wakwa madi ndio kana ngari mweno yo wako kwega ndiko niko tukia shosho itu muthoni na huruki uhoro ari mundu mwendia ndo ari mundu mutindiki andu oguru ndira gutwara gacira kamwe na roja Andre cia gwika riri ona kona WhatsApp group ngicenjia gakari nare ona kandi icio ci tuhingoragira hau cihingũraga nĩ kũmenya ciambaga kũrora nĩkĩ gĩkĩ kĩrenda kũingĩra manya mchungaji ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ndecirĩ nĩ mchungaji pastor kũrĩithia ndeithagia na mweke hapa mwanzo ndio ikikataa isifungie wakubwa Najira una hongereirio the mother hen itself igikwira o kaundu kauda kwira ati mutwe meitho ma muiritu monire kada magitumira ngoro guku riu the spirit utalaka ngonia kwa jakara ikaraini when the eyes spot the signal enyita kwa kindu kia mbere ne spirit. Wow, when the eyes spot the signals ethiaga direct to the spirit roho waku na nikiona kana tugemuthika tugaga tiri ucoke tiri na roho ucokerere ngai ure wa uheanire so the spirit must go na tucingate muno na tungatiri tuwe moko nigetha roho ucio uthie ndukagire andu na roho ni we speed ne muno na no nduthia na rua don't think it is that very quickly nende kubundithia hindi mundu no akwe umuthe no anine miaka 30 ari guku tike guku the spirit hovering agakathiuruka ithiere Neru science matothomithagia horo wa the edge of we call it haria thiragira muisho wa thi edge how do we call it will come ni ko dirikania sweet master gotire ku tugaga gikoyo-ine kana tukiina tugaga gwithi njega muno kurayama kuri andu ega mathiaga nikuo gwitagwa edge of universe nio tugwethaga edge of universe au irekeire nikuo gwitagwa kurayama kuria guthiagwo ukikihuthira ngiri ciaku ri 2 minutes icio ri ugikira kurayama ni kuraya ni kurayama ukikinya ku muthenya ucio asa nikio tumaiguagira uhoro na maroho magaikara guku maroho marathi no ni kahoro muno they are moving the very slow speed riu ni kumahika na maroho mathie nigatha ngomisho isitiga guthumbura andu riu ri kaundu karia wa sport it comes to the spirit spirit re it activate soul no wana muhiki ucio no wana mwanake ucio ni dake na wana dental formula wana masharubu maragwera na ithuĩ arũme tikacokagirio ngatho mũno na no gũkũ tunjiguĩrĩire ngatho icio kũrĩa kũngĩ guothe nĩ kũnyamario na kuona andũ mararegera kĩhara-inĩ mũno na makakega maũndũ maingĩ ma arũme ma kuga tumia nĩ mainagĩrwo nginya tũnyondo nĩ tũnini tũmage gũtwaku twa iria nĩ tituoneki na tituoneki hetagwa nĩ mĩcuki nĩ oinaga ũguo nyanda twakune tũnini werwo ũguo ikareke ngĩkwĩre maitho marekia kuona mũndũ ũcio signal yathi meciria meciria matikire gũkũ marecirio nĩ brain nĩ matũmĩra ngoro yanyita spirit ri niyo iranyitithania kiria giothe wina kio let me tell you ginya nguo irio ndresaga they are spotted by the eyes cikamuranio na hakiri ino ndikwenda no ndikwenda na nigetha hakiri igena hinya wa kuthura nguo tige no ri the soul and the spirit are in the mind. Wow.
nikio wigwa mundu ate kuragana akoya kahiyo na fagio muthi ni nguraga muthuri wakwa ni nguraga mutumia wakwa brain yake ni yoire soul na spirit cietikaniria na ciaruga na undu wothe wetikanirio no igwikika witikanirio ni ciega icio no gwikika no kimwekiregire na ndaigua taingi muguthani twagitika nake ewitange kiuraga ndacoka ni yake igino ana next message ira iningima ndigwe ndigwitumira kathira ku ngombeo ye rande down ya kekeda data haudia sitendeke tore maitho da ege tikana dore simisiangali yangu Uri mieri owenaga yothe mundu cio koso we no tuke katurugie no go demonstrate muno tondu maundu mau mothe arakarite ginya maguru ni maraida mewira tarugira kario ha tiresika kagaku gacomoke na kiongo ne kiaguruka na hakiri ne yauga ne tukanyite ni gonyera nako hakiri ciorio ne soul tukanyite hakiri cioga mugiruta mubango no tuthie na cio guthie twakinya ni mugo katunya no mwaririe na moko tugithukire kibeti kiu githie kia kirumba tonyere moko makoga uria imaguru kana matweri transport rona indo cio ni cia hoya na ruga maguru makoro ni ntukumukuo ntukumuguthura twakinya ho ni inyu mukunyita amanyita goita guo no kumuruta ni gutheca no koroma ni magego korepu Jesus. Tono ona twamunyitari togo kirepu no korepu na kiare o ha murepi na no gokunya ne ciara Indo cio cio ndireciuga ikaino no igwika na menya na matonyago ne ngoma mathire bunge ya America na mathi guthukia na magithia igitini kia Perosa eto Perosa speaker me magithia umakira nene wega tukikitikani ithuothe tuthikahinda kanene othe ite iguru athungu ite iguru mundu agathite ite iguru ya speaker omenye ngoma haruka mutwe foundations ogo iteithio na rugame no bunge kamera ikioyaga ukacoka ugarugira giti kingi ukegatha thabutha makidona hoho na ni ile tu athaka tumia athaka thuri na matiroria cia rumera kan cia tumia ati gents ladies and gentlemen meteithirie imwe na gucira ngane wa ndro kiroraga maundu diorore meteithirie uguo giteine kia Perosa etagwo Perosa kia tangura wako yes na rero gukwira ni metua mari hakirisha chatua no ikumikire decision ya kuoho decision ya guthukia mucie waku decision ya kuyaganga 30 seconds no tuike mundu ngiaga unginina ciana ciake tondu foundation cici ona tina kinya haria gwendete tukinyio mu tutina kinya haria ngwitu gukinya tukihutio hamwe no ni twathondekerera tondu nona twara show igire tucokaga thutha nigetha tuhote gukaja kuntu kugiragira ati maguru maku no magutware rumu he undu hekiga kimwe tu kekugia pio na no kio kire thina ginya kegira handu wathi ko ginya waitwo ginya woragwo na maundu magitaru reke twarie maginya kuhikari ugikauma haho utongoirio ni ngari ginya ihituke thika ihituke gatwenyaga niki watwara na tuwe wothe oredwo tuwe wothe kwina the contentious bill wagira ki wathi gwika atia 10 seconds 10 seconds na nginya baba wanyu ni oi wathi gwika atia nginya mamu wanyu agikunena makrogo moi mathaa mange gukorwo hono tao mwana nginya mutu baba wanyu gwita maitu utwikire nyina ri akimenya kuma kaingi uko we nyina ucio mwenake wow mundu ariageria kiratu akera mako joera kwa makauga ndingikinyira kuguru njoriria kuguru tutware twakinya moko ya kwa makauga ndirona kiha ira maitho andorere maitho akarora riu matu makoro wira wamo thikirire kan turaiguo othe makoro matu maguru gotire kira kindu gitaranekena oguo kuma na kanyamo gaka heirwo gukaia wambiriria haha waya gaka watwara haria
waiga haha wacoka wana uthie tu hakiririe cia kwira to ramenywo ukona ningi no wacoka hitha ni ona to ranyitwo kiraimu ithondekaga uguo ugathie ukona no woneka ni sweet master ukamenya no akuge kabanga uria kuragwo kaundu koru karikagiriria nginya manda kangika kauga shandu mamenya ni ndire kiri uguo kavade suicide na onde yurage na maundu mangire ni maundu mangine mokaga na gutire gukwira kiugo kia mwicho ati gutire uru kana thahu theini wa gikuyu utaumaga ngondu gutire utangiuma ngondu gutire ndwagi gukura mwana ke akire undu utari mwega utuko andu amahinukaga athiete ingirite nyumba na mutumi yake egwa ciana na house girl kwa house girl na nyumba yao riu mathainiro ni okire agikomio kwa muiritu na kemuritu ethi gukoma kwa ciana na akikumbio kaga mbere ya kuingira nyumba kanyongoera kwa muiritu makageithania acoka akanyongoru akaingira nyumba riu biokira ngingira urire uramenyerete ikona no kuri na mutumia nda akidirikiria na ndaramenya ni nyina aca ndakore maundu mangi utuko matimenyekaga mutimenyekaga ni ngari muthemba uriku kumenyekaga igikua kiroko riu athie kuria na akihura hurukana ni araria ni arakianirira ni muriu akirundukira we ni kiama ni mukuru guku tutikwari mami guku ati mami mamu wao wanyu riu no wa mwanake wanyu neko kama agomete kwa muiritu ethi kwa ciana ati kuri ati akomete ku ati aturuga ni mukombu biyo kira komire tene hai onogwa ego guko kire guko ndo kimwito mugeithie riria eritekirie uguo magicoka thayo kihuruka utuko oro ucio mwana kesho ndawonire na maitho akiita ni ayuragire brain ya orimotu ya management ya hota 5 seconds ona ni dashinina wewe tekirie hakiri ciage kuhotwo nä mubango uria ngwirite foundations nicio ihea mundu tabia ni ihea mundu habit and kama itakavyo kuwa wiki ijayo tutaendelea. Wow, tukajereria hau ha Jeremia. Wow.